Kambuni ya thimũ ya Safaricom nĩ yandĩkithĩtie baita ya ciringi birioni 52.4 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Peter Ndegwa, baita ĩgũĩte na gĩcunjĩ kĩa 22% ũkĩringithania na mwaka wa kĩgĩna wa 2022 kũrĩa mathondekete baita ya ciringi birioni 37.4. Having faced such macroeconomic headwinds and a very tough operating environment, we are proud that we have been able to deliver solid growth in the year. Harĩ ũhũri wa thimũ, Safaricom ĩthondekete baita ya ciringi birioni 41.1, motungata ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca ma M-Pesa birioni 117.2, motungata ma data birioni 68, motungata ma data birioni 54, rĩrĩ mbeca ciothe iria monganĩtie mwaka ũyũ ikĩrũgamĩra birioni 62.3. Satisfying for us is 60% of service revenue is from mobile data. Ona kũrĩ ũguo, Ndegwa nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa kambuni ĩno kũheo marũa ma kũmetĩkĩria kũheana motungata ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca ma M-Pesa bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Ethiopia, akiuga ũndũ nĩ ũkwandandũra kĩondo gĩa Safaricom. We are betting on the long-term future of Ethiopia as a country. It's a great neighbor. It's one of our most friendly neighbor. It's the second largest country in Africa, 120 million people, large population. So we see it from a telecommunication perspective, but also from a financial services perspective. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.